Kuringana na aria mari macemanie nake kirabu-ini kimwe itura-ini ria Gatukuyu Gatundu ya rugongo, Joseph Ngugi ni akinyire no arikia kuiga ngari yake niguo atonye thiini niguo arekuirwo anyitirwo migwate ni arume atatu na kuingirio ngari ingi iria yacokire gwithara na ihenya. Umwe ni humbirite na gicuko uthio no aciangi matihumbirite no umwe ni ageragia kwihitha muno uthio na ngari yake thiini rucio mukire makihingura murango makinyita Ngugi na makioya Ngugi iguru matwarire Ngugi iguru ejuju nginya ngari no ya mukuire. Aria mari nao meciririe ni ngono aikio ni mbuto ya ugitiri gukirikana umwe wa arume aria mamuikirie ngari-ini iria yetharire ari na bengo na mucinga na uguo omeciririe gutengera borithi iria iri hakuhi kumenya gitumi giake guikio ngono no gukigaruruka riria agirwo ceceni-ini ciothe cia borithi mwena wa Gatundu. Ni kwa ripotirwo mwe ya police station ni aria makire hakuhi Kamwangi ni guthietwo no uhoro wa thi uguo ugakira tutekumenya kana tutirerwo moko-ini mariku tutirerwo moko-ini ma mikora kana moko-ini ma thirikari. Riu ni ihoya riakwa ni muthuri wakwa njokerere uria ungikorwa amunyitire ni tungihoya tu eyumirie atwire gitumi na ni tugugicufu. Andu a nyumba arata na ndundu ya athuri a kiama makoretwo magiethana nake Thiku ithano hatari umithio riu magikaira mbuto ya uthuthuria na borithi kumateithia. Niki kingituma mundu oyoro uguo na ndamenyo niki acario ithaka-ini kana acario borithi ciothe akionekana kana ni gukua tukimuthike tuone mbirira kana tumuone gikonde. Kuona Joseph Ngugi ni mutongoria wa athuri kaunti-ini nikio gitumite commissioner wa gicigo gia gatagati Wilfred Nyagwanga gwikinyia Gatundu niguo kuhura njeki mihang'o ya gwethana nake. Wale watu walitenda hii kitendo ni majangiri ama ni criminals. So whether somebody can say he was a police officer, from our point of view is a criminal. Mwihoko wa Ngugi kuoneka atageretwo ngero urio muoyo andu a nyumba makiunanira njongwa na atongoria komanda wa borithi Kiambu na atongoria a ugaceru kaunti-ini niguo kunyitithia thinga mihang'o eno. Muico wa Gathoni apakire ngari yake haha niguo acoke kuingira mucemanio kirabu-ini giki nao amunyiti migwate makimweterera o riri aiga ngari yake akihurio na riu ni thiku ithano kuma riria orire na ndari aroneka. Andu a nyumba na arata na athuri aria maratongoragio niwe riu marongoreirie maitho mao mothe kuri thirikari ati niyo ikumateithia niguo oneke. Handu-ini ha Inoro TV kuma itura-ini ria Gatukuyu Gatundu ya rugongo njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.